Kurumirira ndumiri ya gikuo kia mũmbunge wao David Kiaraho, aikari a Olokarau ni mamukirite gikuo giki na kiehana kimako kinene kuria matunganire tauni-ini ya Olokarau na gwake mucii gucakaya. Kiaraho ta mutongoria njamba na mutongoria urendete githomo na ukuria. Kiaraho aciarirwo miaka 63 mihituku itura-ini ria Gacwe Munyeki Olokarau na thutha-ini guthomera cukuru cia Munyeki, Parkland, Alliance Boys na University ya Nairobi kuria arari mucori munene wa manyumba na miako. Nie tutikariganirwo ni Kiaraho na ndakariganira na tuticienda kwaria ndeto ici muno na ko ni mekwi matingikirie breaking news to ciana citu ciamenya riu ni ikuguruka tondu maturaga mathomaga na basari no na Kiaraho ndathuthukanagia kana ni akui kana ndakui. Ndarendaga kumenya wewe wa kabira iriku kana wewe muturukana kana wewe mugikuyu kana wewe wiki no Kiaraho ginya maborithi ndironire agithondeka classic police guku kiria guku Olokarau. Kiaraho acagurirwo rita ria mbere mwaka wa 2013 na kiama gia TNA na gucagurwo itena ria keri mwaka wa 2017 na kiama kia Jubilee. Agituika mũmbunge Olokarau mwena wa thitima twari 30% acio nio bari thitima-ini na theci mũmbunge atiga kwina 65% koguo ni ekirite 65 to 70%. Na ndiũĩ kana nĩ tukona mũhecimu ũngĩ ta Kiaraho, mũndũ wĩna ngoro ya ũmũndũ, mũndũ wĩna ngoro ya tha, mũndũ wĩna ngoro ya kwĩrirĩria nginya ciana iria nini ni aramabatara makorwo magiruta nake. Na ona thutha wa ihuhũkanio nene cia kiama kia UDA ithurano cia mwaka wa 2022 Kiaraho agicagurwo ringi na kiama kia Jubilee itena ria gatatu na mũrũnawe wake na Ngobu Kwenya wa Thuku uria wamuritwo hamwe na mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau gutongoria kamiti ya mathiko make. Na mundu wothe angiramubatarire abatare dadi ni arahingũra mirango na ithuothe tukaingira. Koguo ni ngwenda kuririkana Njuguna wa Kiaraho ni tondu wa hindi imwe ndamuririire ni undu wa cukuru na ni ambiriirie cukuru ya Matunda Secondary kuma zero na nginya thaa ici irikite na igakorwo ni irekirwo kigeranio na ciana ikonagwo guthomera. Atongoria ngũrani guothe bũrũri-inĩ magitongorio ni mutongoria wa bũrũri William Ruto, ambunge kihiri ni matumite ndumiri ciao cia macakaya kuri family ya mũmbunge Kiaraho. Huruka uhoro mũmbunge Njuguna Kiaraho. Wenyeria andu uthikiriria andu yetiwa ndo itu lakini ukijifanya wewe ni mtu akafua na unatarwo ni andu makinyire standard 3 Atecho leo marakwera netodi tuenje mutaro hao viongozi wasiingie hapo. Hii sio shamba yangu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.